Mũcemanio wa mathaa merĩ nĩguo kwĩrĩgĩrĩirwo kũnina gĩtangĩko kĩrĩa bamĩrĩ ya Brian Kĩmani wa Njoroge ĩkoretwo nakĩo. Kahĩĩ gaka ka mĩaka 13 gakuire thutha wa mbara ya mĩaka ĩrĩ na mũrimũ wa kansa ya thakame na thutha wa kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 20 magĩetha ũrigitani, thirĩ wa ciringi mirioni 14 nĩguo ũgirĩtie thibitarĩ wa Gertrudes kũrekereria mwĩrĩ wa Brian kũrĩ bamĩrĩ yao. Na wametupea discount ya 1.5, so for now bill iko 11.895. Ĩyo nĩ bill ya thibitarĩ, no nĩ gũkĩrĩ bill ya mochari, na ĩyo no ĩragĩtarwo kuma rĩrĩa mwĩrĩ wakĩhurũkire, that is Saturday ya mweri 29. No gũcehũranga thirĩ ũyũ nĩkuo kũratũma mũndũ one kĩrĩa kĩratũma mũkenya wa kawaida aremwo nĩ gwĩtiria thogora wa gwetha ũrigitani. Harĩ thirĩ wothe wa ciringi mirioni 18 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5, mirioni 2.3 nĩ marĩhi ma ndagĩtarĩ erĩ arĩa mararigitaga Brian. Marĩhi ma wondi nĩ ciringi mirioni 4, na ũguo nĩ kuga atĩ harĩ mĩeri 5 ĩrĩa mwana ũyũ ararĩ thibitarĩ ararĩhagio ciringi 800,000 o mweri. Marĩhi ma wondi matituranĩirio na irio na macini tondũ irio cirabatara kũrĩhĩrwo ciringi 72,000 nacio macini cirenda 600,000. Ndawa iria Brian ahũthĩrĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 nĩ cia mirioni 4.9, ithimi ciothe ikĩrĩa ciringi mirioni 3 na 800,000. Gũthũrimwo ihinda kwa ihinda kũrahũthĩra ciringi mirioni 2.4. Korwo kwahotekeka in any means, any way, kũ kana kũmwehereria thirĩ ũcio, ahote kuona toro na ahote kũrera twana tũrĩa tũngĩ atigwo natuo, agĩrĩirwo kũgĩe na njĩra ya ũrĩa angĩehererio, aneo mwĩrĩ ũguo maroiga na acoke ehererio thirĩ ũcio. That it's not the policy of Gertrude's Hospital to retain the bodies of deceased in lieu of payment. We enter into an alternative agreement in order to agree on how the funds can be settled thereafter. Ona gũtuĩka thibitarĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrekereria mwĩrĩ, thirĩ ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrerwo no nginya ĩrĩhe nĩguo ũramĩhahũra. O rĩngĩ ĩhũndũkĩire akenya na mwĩhoko wa atĩ ũtana wao nĩ ũkũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ wa Brian ũrĩa rĩu ũratĩmĩra ciringi mirioni 11 na 800,000, no kwarema ĩroiga atĩ ĩgũtigĩra thibitarĩ mwĩrĩ magacarie njĩra ingĩ cia kũnina kĩeha kĩao. Twaremwo nĩ kũrĩ mbia icio, tũtingĩhota gũkua mwĩrĩ tondũ rĩrĩa ngũtigwo na mũrigo ũcio nĩ ngũtigwo na thĩna. Ndirĩ wĩra, mĩaka 2 ndikoretwo wĩra. Kuna ile paybill ambayo tumewaonyesha ambayo ni 763563, na kuna account ambayo hapo chini ni ya KCB. Ukiweza kutuma msaada wako, tutaweza kugharamia hii bill. Cira wa Brian Kimani Njoroge hatarĩ nganja ũracora mbica njega ya maũndũ marĩa akenya maragerera makĩgeria kũihũria ithabu rĩa marĩhi ma thibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Gertrudes mwena wa Muthaiga, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.